Roreri ni twacokereria riu thiini wa gicinje gia gatatu na twina mutungatiri kuma kuria mwana wa Juja kuria Juja KAG etagwo Reverend Njuguna haha tumenyane nake na agicoke agitwire atiriri Juja matukiria ki na toguo wika agitwire ni ndumiriri iriku Ngai amutuma nayo guku kwa Ipo TV muthenya wa umuthi ni kwirira muthenya wa umuthi ni kurathimwo tu tondu Ngai ni endete urathimwo we mwiroreri wa tabarira ya gukenga reke tunyite ogani muhunjia witu nigetha agituhe kiugo kia ndagika ciganona agicoke agitwire kana ni akuigwa gucoka guku ringi Reverend Njuguna kwe watia ni mwega muno mwathani agocwo iswalele muno kuma kwirigana Ngai akurathimite na gakumenyerera kuma sarira twari haha Ngai akoretwo ari mwega muno hari ni niguo ndi mumenyerere thank you karibu ringi guku kwa Ipo TV na ni ndakena ni tondu wa gukuona na ngona wina thayo na ugima wa mwiri na wina gikeno kia uhonokio kwenda wambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ugikimwiraga Reverend Njuguna no. Oh good. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndi ha mbere yaku njitagwo Reverend James Njuguna Mwangi na ndungataga na kanitha witagwo Kenya Assemblies of God KAG ukoragwo Juja handu hetagwo Mirima-ini. Kuni ku ndungataga Ngai akurathime muno githi na mbere gutwirorera. Thank you Juja Mirima-ini. Juja Mirima-ini. Na ku no kwega. Na ku ni kwega muno. Kanitha wa KAG no mwega. Kanitha ndautiga ndaika ingi we mariega na kanitha ndo nathi na mbere wega. Wamba wathoma service ya mbere. Athoma service ya mbere. Ndio akimera mathiage na mbere wega. Riu ndikwenda kuria mahinda kwenda tuingire mwe kwa mwe kuri ndumiriri iria woka na muthenya wa umuthi tondu andu a Ngai ni manyoteire kuigua na ni njoi ati wina ndumiriri njega o ta ya hindi yengi niguo ndumiriri itu yo umuthi tukumita Ngai hamwe na andu ake Ngai hamwe na andu ake Ngai hamwe na andu ake niguo Ngai hamwe na andu ake ri u ni uhoro ndiciritie kihumo gia thi kuma riria bitombirwo Ngai agicoka agikara thi na uthamaki wake wa iguru akiuga reke tumbe mundu na muhianire witu niguo na hau niho mundu onekanire na thutha wa mundu kuonekana ri Ngai ari na mubango mwega muno nake mubango mwega wa matuko ma guku thi na mubango mwega wa mahinda maria magoka ucio ni uthamaki-ini uria witagwo wa tene na tene koguo mwiroreri wa Gikuyu undu mwega wa kumenyera ati Ngai ni ari bata na ithue ni ari bata nawe kwi hindi imwe ya hindi imwe ndakoretwo ndithi muno na ni ngwiciria ni etinie mundu wa mbere gukorwo ndithi niguo nginya ngaga kwiona ngaga bata wakwa na ngaga bata wa gutura no mundu umwe ni atumire ndeithike muno hindi iria angiririe gwika uria ndendaga gwika tondu ti undu wari na umithio muturire-ini na thutha ucio ri ni ndacokire gwikora ingiuria atiri niki ngwendaga gwika undu ucio kundiaga mutwe ri undu ucio guthumburaga ri kai ukundwaragiriria ngeke uru na kumagia hau ri ni ndamenyire atiriri na ngihuria ngoro-ini yakwa ndigathaka na muturire wakwa hindi ingi niguo ni tondu Ngai ni ari bata nanie na noguo mwirori wa Gikuyu ndirenda ngwire atiriri o hau ri Ngai ni ari bata nawe tareke tuone thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria John 5 mwari wa 43 ni ngukuhoya makundi tuthomere John 5 muhari wa 43 riu niho ndi John 5 na ndinawona riu njukite na uhoti wa awa na inyue mukarega kunyamukira no ungi angiuka na uhoti wake we mwene no mumwamukire mwiroreri wa Gikuyu ni waigua uria Jesu augaga hau tondu Jesu we mwene waragia akiuga ati okire guku thi ari na uhoti wa ithe
no riria okire ri andu makiaga kumuyukia niguo na nikio turamona akiuga atiriri ati korwo ni mundu ungi wokire na mana giuka na makendwo muno thini wa muhuro wa riua niguo no Jesu muru wa Ngai andu makimurega na hindi yo mamuregire ri matiamenyire Ngai ari na mubango mwega na miturire ya andu o ene na no njuge atiriri kwaga gutaukwo wendo wa Ngai na mubango wa Ngai muturire-ini waku makumbiri ni ugwati munene muno thini wa muturire uyu turi ona muturire uria ugoka niguo na haha niho andu maga ngwataniro na Ngai ri meka toguo twathoma ri ati ni maregire kumenya Jesu makiaga kumuyukia wona maga kumuyukia ri agitigana nao metwariririe na meciria mao na andu metwariririe na meciria mao kiria gwikikaga ri andu mageragia maundu maingi muno thini wa muturire aria mathiaga njohi magathie njohi-ini meciritie ni gutuma magacire ona kana imakinyie wendo-ini wao manyua muno ikamahitithia merigiriire niguo meguikara wega ri magakora micii yao niguo irathuka muno aria manyuaga irio iria ingihũthagĩrwo itari njega muturire-ini uyu ri onao meciria mao makoragwo mahana ũguo no thutha wa gwĩkenia na kũhũthĩra maũndũ macio andũ mekaga ri mũndũ athiaga agathira akaga mũrata akaga mũndũ wa kũmũteithia andũ arĩa monekaga makoragwo nĩ akũmũthekerera hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ anjagia kũgĩa na meciria moru akona ta gũtarĩ Ngai akona Ngai ndatarĩ bata na andũ akona ta atiganĩirio no mũroreri wa Gĩkũyũ ndĩrenda ngwĩre ũũ Ngai atũtigaga hanini nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũmũtigĩte mũno na korwo twataũkwo nĩ ũhoro ũyũ tũmenye gĩtũmi kĩa mũrũwe Jesu Kristo gũka mũhuro wa riũa nĩgetha acokie ngwatanĩro ĩrĩa yathũkire hĩndĩ ya Adamu na Hawa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na atĩ Adamu na Hawa makĩingatwo mũgũnda-inĩ rĩ na mũtumia akĩrwo arĩciaraga na ruo rĩ na mũthuri akĩrwo arĩrĩaga na thigino rĩ hau nĩho ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yambĩrĩrie kũgĩa thĩna nĩguo no ũngĩbara harĩa mbere marĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ andũ acio maihũrĩtwo nĩ gĩkeno itunda rĩrĩa mendaga nĩrĩo marĩaga mekaga maũndũ marĩa mothe monaga nĩ kwagĩrĩire hĩndĩ ĩyo no thutha wa wĩhia ũkĩeheria mũndũ harĩ Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ erirwo ehera Edeni rĩ kwarĩ na raha ciothe gũtiarĩ kũnoga gũtiarĩ ruo gũtiarĩ mĩrimũ maũndũ macio mothe matiarĩ kuo no mũthenya ũrĩa mũndũ ekire wĩhia hau nĩho mũndũ etire mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na hau nĩho Caitani onire mwanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ nĩguo makũmbĩta reke ngwĩre atĩrĩrĩ korwo ũhoro ũyũ mwandĩke haha watũtaũka ona thigari mabũrũri guothe tũtingĩbatara thigari nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ wa Ngai wandĩkĩka thĩinĩ wa andũ matibataraga kũrorwo nĩ cibũ kana thigari nĩgetha magĩe na mĩtugo mĩega no nĩ magĩaga na mĩtugo mĩega nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai magĩa ngwatanĩro na njega na Ngai rĩ haha nĩho mĩtũrĩre yao yagagĩra automatically mũroreri wa Gĩkũyũ we nĩ njũĩ wĩ harĩa ũrĩ ũmũthĩ na no gũkorwo wĩ harĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo ya tene no ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania kana ngwĩre atĩrĩrĩ hau ũrĩ ũmenye ũũ no ũkorwo ho nĩ ũndũ wa kwenda gwaku no wĩke gĩko gĩtarĩ kĩega nĩ tondũ wa kwenda gwaku tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atiga mũndũ rĩ atiganagĩria mũndũ na meciria make na hau nĩho Caitani aingagĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ no nyende ũmenye ũũ rĩrĩa rĩothe andũ manakorwo mehereire Ngai nĩguo hĩndĩ ĩyo noguo Ngai anameherera nĩguo ndĩrenda makũndũ tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 4 mũhari wa 12 Atũmwo 4 mũhari nĩ wa 12 namo maandĩko makaiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ ũhonokio ndũngĩoneka na ũndũ wa mũndũ ũngĩ amu gũtirĩ mũndũ ũngĩ waheanirwo ũngĩhota gũtũhonokia nĩguo o tiga mũrũ wa Ngai Jesũ nĩguo
ndirenda wone wendo munene wa Ngai andu ni mehirie kuria kiambiriria na makihera wendo-ini wa Ngai na Ngai oro uyu ri riu ningi ni areciria mundu auga mundu uyu ndombire na muhiano wakwa ri ngo agacoka ore aca haha niho aimire na reciria ria gutuma muruwe Jesu Kristo maandiko mau twathoma marauga atiriri ati niamu gutire na mundu ungi niguo guku thi ona kuria iguru ungihota kuhonokia mundu o tiga Kristo Jesu niguo thiini wa kabira ciothe cia thiri ni ciana korwo na andũ arĩa metagwo anabii muhiano wa Gikuyu ni kwari mundu wetagwo Mugo wa Kibiro niguo na ni aravite maundu maingi muno ni aritie uhoro wa mugithi na ni aritie uhoro wa maundu maingi maria mekikite umuthi maria andu acio mamui no mauge maundu mau ni mekikire no mundu ucio wetagwo Mugo ri ndaikarĩire giti gia Kristo tondu Jesu ona Jesu we wiki nowe wari a fulfill desire ya Ngai kana meriria ma Ngai na meriria ma Ngai mari o undu muhuthu mundu acoke njira-ini ya Ngai na mundu acoka njira-ini ya Ngai ri haha niho ngwataniro ya mundu na Ngai igacagira na no nyende umenye mwiroreri wa Gikuyu wona wagia ngwataniro na Ngai ri mundu agiaga na kirathimo guku thi Ngai no atume ugacire we guku thi Ngai no akuhe indo iria we uturaga wiriragiria na miaka mingi ni tondu mwina ngwataniro nake no muthenya uria ngwataniro yaku nake yathuka ri hindi iyo niguo Ngai ra mundu thiuge kio urakenda thie kuu kwenda gugithie thutha wa guthie kuu mundu ekwiriragiria ri mundu ucio agathina muno akagaga muno niguo makombe igikuhe rugano rwa mutumire wakwa ri nie ni jikarite street na kwi hindi ndari very strong ndari na hinya wa mwiri no ngicera na andu matari ega niguo marigiririo makwa ndatura matuka-ini na ndari na giko na ndari mutarukire na ndikarite wega no muthenya umwe wa mithenya ri ngeigua matu-ini makwa thauti yaugaga atiriri ati ihiga riria riaregirwo ni aki no rio rigagituika ria koine ndirenda mbura ati muthikiriri wa amwiroreri witu uhoro ni uyu ati ungienda thayu guku thi na matuko maria magoka no kinyagia urehe Ngai we na Ngai uinage rwimbo ruria ruinagwo atiriri ati nie na Ngai ni turi ndugu niguo tondu riu uhoro uria wa mani uyu andu aingi na Ngai matiri urata Ngai no agucuthiririe ugithie mwaki-ini na uingire mwaki-ini na ndarie ni tondu mutire na ngwataniro niguo we tondu ni njui uhoro wa kiugo kia Ngai ri taririkana hanini uhoro wa Ayubu hindi ria acukagwo ni Saitani ri Ngai oririe atiriri ni unyoneire murata wakwa Ayubu na haha niho turabatara andu athe kana ithuĩ tũrĩ mũhuro wa riũa twethe ũrĩa tũngĩgĩa ngwatanĩro na Ngai na ngwatanĩro ĩno na Ngai rĩ kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ gũkũ mũhuro wa riũa ona rungu rwa iria kũrĩa tũĩ atĩ rungu rwa iria kũrĩa kũriku gũikaraga maroho marĩa moru kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhonokia mũndũ wa thĩ no Jesu mũrũ wa Ngai nowe ũngĩhota gũkũhonokia nĩguo nĩrona mũrigo ũcio ũkuĩte Jesu mũrũ wa Ngai nowe ũngĩhota gũkũhonokia nĩguo nĩwona thĩna ũcio wĩ mũgongo-inĩ waku Jesu mũrũ wa Ngai nowe ũngĩhota gũkũhurũkia we woete kamba na nĩgetha wĩke ũru kana wage gũtũra ta thikĩrĩria ngwĩre kwĩ hĩndĩ ndarĩ ta hau no Jesu mũrũ wa Ngai nĩguo nĩ atũmire nyume hau we ũrenda gũtharũria mũciĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũnogete nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maingĩhĩte moru thĩinĩ wa nyũmba yaku ta thikĩrĩria ngwĩre ũũ mũheani thayũ wa kũgegania nĩ Jesu mũrũ wa Ngai na nĩkĩo twathoma wega maandĩko mau na matũtarĩria wega mũno atĩ gũkũ thĩ andũ managia marĩtwa mangĩ
na ndini nyingĩ cia mũhuro wario iria itoĩ Kristo cianagĩa na arĩa metaga ahonokia ao na makamekĩrĩra mũno. No Ngai aheanĩte ũhoro akauga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkũ thĩ nĩguo ona igũrũ rungu rwa thĩ ũngĩhota kũhonokia mũndũ nĩguo wewe wĩ hau mũciĩ nĩ njũĩ nĩũratwĩrorera na nĩũraigua ũrĩa tũrerana haha twĩna makũmbĩ na tũrenda gũgũteithia tũkwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda kuma thĩinĩ wa situation ĩyo rĩrĩ anjĩrĩria gwĩta Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũmũthĩ ũyũ mũrori wakwa we nĩ njũĩ nĩũkoretwo ũkĩrora TV-inĩ no kona makanitha maingĩ no kona andũ arĩa maihũrĩtwo nĩ maroho moru. Ĩyo nĩ dalili ya kuonania atĩrĩrĩ atĩ roho ũrĩa ũrathamaka mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ roho wa Saitani. Na ti kuuga atĩ Ngai ndarathamaka. Wega wa Ngai athamakaga kũrĩa arabatarania no kũrĩa atarabatarania Ngai ndatindana na andũ acio. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa andũ Jesu okire gũkũ thĩ rĩ ona mamũrega Ngai ndarĩ ũndũ mũnene ekire thĩ aca nĩguo no gũtigana atiganire na thĩ nĩ ũndũ nĩamenyaga marigĩrĩrio ma thĩ andũ othe magacoka kũrĩ we nĩguo na wona macoka kũrĩ we o ta ũrĩa ndakwĩrire mũthenya wa Sunday mwĩroreri witũ nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo twacoka kũrĩ we tũtigakorwo na ciugo cia kwaria na cira witũ ũgatuo na kĩhoto. Koguo no ngwĩre atĩrĩ we wĩ mũhuro wa riũa rĩ ndagĩka ĩno wĩna nyama njigũ rĩ kĩndũ kĩmwe kĩa goro mũno ũrabatara gwethana nakĩo nĩ Jesu akorwo thĩinĩ wa ngoro yaku nĩguo wenda thikĩrĩria kana Jesu arĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Wakorwo ndarĩ thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ ũmenye wĩ kĩndũ kĩnene mũno wagĩte rĩrĩ mũnyitithania wa mũndũ na Ngai na nĩ Jesu mũrũ wa Ngai. Wona waga ũyũ rĩ ũrĩa ũkaga hau akoragwo nĩ Saitani we mwene nĩwe na mbũtũ ciake agĩtonya mũtũrĩre-inĩ waku rĩ no nginya ũrĩkaya. Na wona wakaya rĩ Ngai nĩ arekereirie mwanya ũcio wa andũ magakaya nĩguo magakaĩra Ngai. No gũkorwo we ũrakaya hau tondũ rĩ maybe nĩ ũtiganĩte kana nĩ ũtikĩte ũhoro ũyũ mwega wa Ngai nĩguo coka magomano-inĩ nĩguo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ he ũndũ tugaga atĩrĩrĩ atĩ cokai magomano-inĩ na hĩndĩ ĩyo tũkiuga ũguo Gĩkũyũ-inĩ rĩ tũrauga tũcoke kũrĩ tradition kana tũcoke kũrĩ mĩtugo ya Gĩkũyũ tũcokie rũĩ mũkaro. Gũcokia rũĩ mũkaro rĩ nĩ gũcoka mĩtugo-inĩ ya Ũgĩkũyũ. Ndirenda kwaria ũhoro wa Ũgĩkũyũ no naguo kwa Ngai rĩ nĩ kũrĩ gũcokia rũĩ mũkaro. Na gũcokia rũĩ mũkaro rĩ nĩ gwĩtĩkĩria we mwanjĩrĩrie kũgĩa ngwatanĩro na Ngai nĩguo. Rĩu no ngũria atĩrĩrĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩkĩ? He rwĩmbo rũmwe rũinagwo kanitha-inĩ ũmwe rũkauga atĩrĩrĩ rekia karunyeki hau ũnyitĩte ngũhonokie. Rekia karunyeki nĩguo ngũhonokie. Rekia karunyeki nĩgetha ngũhonokie. Na hamwe na rwĩmbo rũrũ nĩ njiguĩte karũgano mũndũ weragwo arĩ handũ kĩharũrũka-inĩ agwĩte akenyitĩrĩra mũri wa mũtĩ no ndamenyaga haha thĩ wa makinya make rĩ ihiga rĩarĩ hakuhĩ nake nĩguo no nĩ aiguaga thauti ciamwĩraga atĩrĩrĩ rekia hau ũnyitĩte nĩguo ngũhonokie nĩguo. Nake mũndũ ũcio arora na kũu thĩ rĩ akona nĩ kũraihu mũno atĩ angĩrekia hau no gũkua egũkua. Ndĩrenda ngwĩre mũrori wa Gĩkũyũ warekia hau ũnyitĩte ũge kũrĩ Jesu ti gũkua ũgũkua no nĩ kũhonokio ũkũhonokio. Na wona wahonokio rĩ hau noho we ona nyũmba yaku noho thayũ na gĩkeno noho cirionekera. Niĩ ndiarĩhĩkania na nĩ atĩrĩrĩ he ũndũ ndathoma watĩtĩrithia wega mũno na he ũndũ ndathoma maũndũ maingĩ no he ũndũ ndanyita mũno na ũndũ ũcio ndanyita nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndokaga kũrĩa atarabatarania. Ũcio nĩ ũhoro wa ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ Ngai ũngĩrega kũmũhingũrĩra mũrango ũyũ rĩ egũkiuga ũikare ũguo na mathĩna ma ũguo we ũrenda tondũ ndũramũhingũrĩra. Koguo nĩ tũrabatarania tũhingũre ngoro citũ kĩrĩa gĩothe gĩtũthamakagĩra twambe tũtigane nakĩo tũhingũre ngoro citũ twĩtĩkĩrie Ngai tũmwĩre rĩu oya ngoro citũ rĩu ũtũtongorie nĩguo
ana utikindu kingi mundu efataraga kuigua no ko ne ona niwe utari ahingurira Ngai murango aturaga oragia Ngai atoye gwakwa Ngai atanjui na Ngai ne no ni atiriri ni aruthagiriria kana hihi ni urahingurira hihi ndi mukaribishe ugo ni takuga atiriri nigo gituikaga ati kwagia no hiki kana kwagia na igongona fulani na andu ni metwa yani ni metwo na andu makibanga uhoro wa irugari makibanga andu aria makarugirwo ri maiga twitite andu 200 no ni haria ngita 50 mangiuka hihi matetitwo koguo Ngai ndangiuka ku haria acio 50 Ngai ndangiuka hau ndangiuka no nginya umwite niguo oke niguo ona korwo no eta we uri atiriri ungihura hudi kwa mundu akwire thie ndirakubatara ri we no wingire ndungingire ona kuite uteithio wake ugucoka naguo tondu ndirakibatara uteithio waku ri na maybe no korwo anja yaku ya muturire yuma na mundu uriku ucio na ni warega wakirega ri to githiro na mbere na thina waku no taguo na niguo kuri niguo mundu wothe ukwaga kuhingurira Ngai murango ni kuri maundu maingi muno ekwaga guthia gukwira atiriri ni ndiarikani na ndingiahotire mundu ikaraga matukaini ma street-ini ga tauni ga gwitu ri ni mwari wao ungiagendire ndari giko ndie wira ndarutaga niguo wira wakwa ni kuhaya pia ni mundu uriku ungetikirire guikarania nani no muthenya uria ndatwikire transform ngigaruruka ngita Jesu thini wakwa hau no maundu makwa mothe magarurukire niguo ona we tamenya no maundu maku no magaruruke yes maundu maku no magaruruke kore ukuhingurira Jesu ni ukumunyita ugeni no ndangioka kundu atari mwite ndangĩingĩra undu ucio niguo wangenia muno ndangĩingĩra mutungatiri utiririkania haria kanitha ukoragwo kuria utungataga nigetha mundu wi hau hakuhi Juja agoka muthenya wa Sunday we wi kuu Juja ona kare haria hangi no wende gutucerera tukoragwo Juja no ni handu hetagwo Mirima-ini niguo barabara iyo irakirwo njeru ya rami yumite Juja gathie Gatundu tukwambata na barabara iyo kindu ta kilomita 5 ni gukora kanitha wa KAG unyitanite na kanitha wa Catholic uguo rugiri kwa rugiri hau niho turi na niho gunjagia niguo namba yaku ya thimu no tuteithie nayo namba yakwa ya thimu ni 0721 250 956 jokere ringi ni 0721 250 956 iyo ndio namba yako ya thimu thengio muno thengio mutungatiri ndakena muno tondu wa gutucerera na kiugo kiu watuhe kiugo ni kiondu mekubataraga tondu maturite makigia makiugaga Ngai akada ndoe thome wa gwakwa no ni atiriri ni mamenya atiriri okaga agakinya murango-ini no akona ti mukaribishe akiga ndangikingirira mundu ataretu thengio muno na kiugo kiu ni ngwenda tukihure muhuri na ugitindike na mahoya o manjira nguhi nigetha kigie na rugwata thini wa ngoro cia andu aya mwirore rike tuhoe na kungikorwo no wende gucenjia muturire waku ri ndwiheane kuri Ngai o umuthi rekei tuhoe ithe witu thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV handũ arũma kũndũ guothe ruga ĩno ĩraiguĩka nĩ ndagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwanake kana mũirĩtu mũtumia muthuri andu othe maiguĩte ũhoro ũyũ ũngĩro mateithia gũtua cira ngoro-inĩ ciao no marathime wona moka kũrĩ we magwĩta nawe Ngai ũthiĩ kũrĩ o umahonie nonie mĩtũrĩre yao nĩ wega tondũ wĩ mwĩhokeku rathima Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya amen amen ngatho cia mwanya mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũka na gũtũhe kiugo kĩa goro ũguo na ihinda rĩngĩ rĩoneka nĩguo ngũgwĩta asante wathiĩ kũrĩa Juja ũtũgeithanĩrie nĩngũgeithania mũno na ũgagĩikara wetereire thimũ yakwa atĩ no ngwĩte hĩndĩ o yothe na ũkĩhutia ndĩharĩirio hĩndĩ yothe ũngĩnyita rĩ no gũka Juja ti kũraihu nĩguo thengio mwĩroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ niĩ ndithiĩte handũ no kumagare mũtungatĩri nĩgetha njũke tondũ ndĩna ikereka rimwe turia ndagika 5 ria muico nigetha ngĩũke ngĩkugĩre ũhoro hanini tu tũthake nyĩmbo cigana ũna tũgũcoka